Ndino roha Kiremba ri ni uri na mwana no mwe asa ndohire Kiremba ndikairitu kanini muno kairitu gathirange gatoe kuma na gutonya ni no horo akwa na kuroterwo na ndiaroteirwo no na kabaingi akiroteirwo toni wakwa twamenyanire Friday ngihika twamenyanire Saturday ngihika Monday wega gutwire ngombe ko iria wega wake miuma mahuti kuruta ko iria nduri ndungihota gukora mutumia ukamwira ye ukangugarure na nona ni muhutu ni wona ni ukonogio nginya ni mugaruro ucio gakiuga kira kenge ikare uguo ni werega ku record ka video ona kau niko gatumite ngwethe na ka video kau gagathie viral kiuri ni atiriri kairenda gucambithia kurino nigugiona gutimo kurino ndenda gucambithia ona ndi mwenye ndirenda gwicambithia riu ni ndaima haha mundu akinjira atiriri ni ndirenda ni undu uriku wenda gwika muno ngimwa ni njirega Mombasa 2003 ni mundu wa kwira mundu uyu no mundu ati muhonoku ona ni muithiramu alright twende kazi ndimura undu ucio niguo tu ngoro yakwa iriragiria muno twakinya Mombasa we ni bururi wa rugari mundu ne tubagira na Kiremba tamenya maundu ta maguru ngini makome maritu tondu ndungigira na Kiremba mai-ini mau mai-ini mau metugo ria ngogi marutagirwo mandungigira na Kiremba na roho wacoke kwaria nawe thutha uyu twakira kabisa ri kabisa kau ni kambire gakirehe thina ndambaga gwekira Facebook-ini tumakiambi kuga ngori no ngari une ciaganire muno uyu rigu aronania ciero hau agando kau ni Facebook nigimera atiriri ni ndire na bata na bara na mundu na ni ndekira mbice woro-ini yakwa kugo oko ndwakenio ni niwe no wikiate na account-ini yaku na account-ini yakwa no urefti hau ni ndambire gukingagiriro ni andu maigana ona ndiona reke nyume Facebook ndi ndijike TikTok kumbe riu kuna kundi akwa saitani ikarire kiti ngikia kabisa karia TikTok ni mundu agiuka hau akinjira atiri ni muhunjia ngahunjagia mwihoko na ndingenda nginya kumenya kuria hunjagia to tinia kihunjagiria na ndahunjagia ciaku na ti ciakwa rakihunjia arahunjia ro arakuingirira ati we kwa sabe urekira mafisa maku FB ku ni murata kwa FB gamo buru oko ni kunuma auka kunuma TikTok urekira mafisa mau na niguo manyondo maku macuhite na mero mau uronania hau kikira ngiuria atiriri na ngoro yakwa andu aya ri ni ona ndireka uru ni ndekira mbica just a simple picture no ria ndira mabataraga ria ndagiragira stress ri guti mundu ndonire ni ngugi riu ni ngikirakara ngikimwira riu ri nyondo ici ni ciakwa ona kana ni igicuhe kana yana thogithire ni ciakwa na gutire mundu ndirera okio ngengi nyondo iriku tondu wira wa nyondo ni kurera mwana maundu mama mangitwika no kwenda tugukenia mundu waku na Kiremba ici nikihaicire ndugeci ati urakiona hau geci ati ni ria kiumaga 60 tuyo hacia matano tha ici kuguo ri no njoe nginya rutha nanga guthitange tondu we uroka kungoria maundu riu kada post mbica ndeka atia riu nani mundu kugeria kunyingira nani ndimuigire iratu ciake cimuigane cioka kunjira ati kundirikania ati nyondo ni nju riu onake ndathukirie market riu ningi riu ndikakene muthuri kwanjia kurora weakness ya nyondo riu ri orakiurire atiriri ni uthia kanitha riu ni ndithia kanitha ni ndithia kanitha tha icio tu ndethamba thiku igiri ndaingira Mombasa riu ni maririkana ni kuri mundu witagwo Essy nguri kiuria njuria hindi uragera maruo oni moyo ni uragerera ndugakwa ati uramakiuce matioi kwina andu ingi muno mahurirwo na angi ni macerebu andu angi anene biu mahurirwo thimu makirwo ihe ciiragera undu munana muna in fact na thaici ri acifo ni thigari na akademu-ini mutiuke na ari mumwariria na ari at least mumuonie kwina rucio angi maugaga reke akue tukumucangira cia mathiko korwo niguo arenda na ni akurino mena nginya iremba na ndirikanaga nigetha nyambie kuina kirabu ri ndaikarite uguo madam uci murata wakwa gwitwo Sarume akinjira atiriri uko na stress sana tutoke kwa nyumba twende twathii handu etagwo SNL 44 tugiikara ni kuingira kuu thiini bio na di andu ingi maigagira akuri maigagira irabu na iremba mekirite hood ohithe ndiahithire giakwa gitumire hati bata thingehithe andu na kuu ati nyonanagia andu ati ndehithire na hood ndaingirire uguo nakio ndainire kirabu Ngai akiarahuka ndainire kou kiroho acere roho agicera SNL na ndirari uguo andu acio ni ira ka video kau kwa andu bangi mandu magia makanja kwa sabe turonirio kiina kirabu yona ni waguirwo kwa ndurute Kiremba Nguina nakio nie Nguina na Kiremba kiu kirabu andu makihuria thimu toka nyamuka ni gagithiite the trend uria gagithiite na makanjira kwa sabe maundu mau uraria maurathoni wina ciana ni irakura ni ni pornography ndake okta Mombasa nikindirekire kiuru acio ni ahunjire matura kumera mundu ndumira niudi ndumira nyondo
ndumira kina no utoni ndamiga public rire wothe urenda kumiona mione ri no waigua wiru ndumionere hau ndekira konyitanire ni njira Ngai muthenya ucio waciraga akorwo atwarite raini akamba kwara raini andu ria othe mauga ni honoku mundu wothe ugaga ni muhonoku no ikaine ni muhonoku akamba kwara raini iyo tuone wona ndothe magakoma makihundurwo uguo riko makoma makihundurwo riko Nindakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbui wa Mbare ya Marigo ngagucokeria ngatho cia mwanya muno ntondu uthite na mbokoro ge subscribe no gicea no comment tukwiraga yo noyo njirero ngithi na mbokoro gitunyitirira nigetha gutigira ati ni twathi na mbokoro tukiandando kana tugikinyira andu ingi o ta uria kungihoteteka tukwiragira tabarĩra cia gugutara gukohegia gukuonia njira ona ningi cia andu maundu makorwo makihetukira nigetha hihi ukamenya hihi miturire koragwo hana atia ningi ithu ni tukurehagira ndeto irio tangirehwo ni andu aria angi na njira ya kwaria ma njira ya kwenjera kihoto nigetha tumenye hihi tukorora naku uranya mukire mwe kwa imukumagia mkoa wa Stanley's Haven kuria Murang'a County itora ritagwo Mukuyu kilomita ni tukua Murang'a kuma Mukuyu town wingire tu nikuo gukora mukawa wa Stanley's Haven guku no urehe mohiki maku magongono ro mothe no kena ciana ciaku kwina swimming pool kundu ciana cingithakira ona kundu hihi andu mangikorwo hihi magiikara maica mao mega nigetha gutigira ati maica mothe ni mathi na mbe ukorwo maikinya na makigacira akonyita organithi no tabarĩra ya muthenya umuthi kwina rugano turiga guko tukiona Facebook na rugano turiga guko tukiona Facebook no mwiri twitagwo Essy Essy ni tuonie ena matukuya na marakara maingi muno na kwina andu mamuingagira na njira imwe kana iringi na ni mwirori wakwa kahari ni ukuonia hau nigetha hi ukorwo kimenya maundu mariko turaria ni mukuri tutiriga kuona mukuri murakaru no ni tumwethete ithui nigetha tuigue hihi niki kiarakaria Essy kwina andu ingi muno marigania na sabithia dini ya akorino hi Essy ta mundu kiumberi we ekuga ate tondu hi ndungithita mundu na nduramuhe chance ya gwithitura karibu sana thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi tugakonyita ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi o tora twage kiriko nae twakwira Essy twi nake mwena uyu na ni arikitie guka Jesu ni murithi ng'ondu ciake niguo guthiaga niguo guthiaga uguo kwiragwo tungigiuka ri mundu acokagia atia toguo wega ma yani wagiuka ndi gutigo iko gwika makiria ni karibu sana asante sana na guko kwa Mukurino ni kwega ni kuhoro kota cimbaga kai riu Nairobi tucimbaga migunda ya mahiga ri kuria tucimbaga mahiga iguru riu ukoraga icembe nginya ni riorire ndakena muno ni tondu wa gwitikira ni tondu wa gwitikira uka gutucerera na gwitikira gutuika available nigetha wari hamwe na ithu tugagucokeria ngatho cia mwanya kiuria kia mbere ri nyambe nguri mbere yo tugeithitie ri Essy ni Mukurino kiremba kiu ni gitambaya giaku kana wi Mukurino Essy ni Mukurino biu tondu magongona maria makirutagirwo Mukurino makihono mo ndakirutĩirwo na kwina andu marakiuga anga kiremba giakwa anga ni gia gukirerwo ni aciari anga niki gwitona guti mundu ngi Mukurino no e Mukurino ona gutiri ukoha asa okay nijo ni tugucoka hau uguo abo tugeithio tana kana mwaki okay mwiroreri wa Ngugi wa Karanja MC ndakugeithia na ndakunyita ugeni thiini wa tabarĩra ino nigetha utwarane hamwe na ithu ni njitagwo Essy Wanjiko ndingi manjui Essy cikara haria Githurai na ndi nyina wa twana tutatu okay Essy ri nike nguri hi kwi mundu atungana wirita ria mbere ri na ndagika imwe ri to ni Joanna hena rugano ruru na njira ndikandikiru ri hi ungira mundu kwanyu ni kuciaritwo atia na wekuri atia ni woha kiremba na ngikorwo kwanyu guti mundu ri woha kiremba ni gwitu ni Kiambu handu hetagwo Riabai nikuo ndaciarirwo no ngirereirwo Limuru na nie ndekorire ndo hakiremba na njira gukorwo ati ni kuigua ndaiguire Akorino makiina handu tuko wega makiguciriria na wini wao ngira cucu ndathi kuho kiremba na ngicia ni horo wa itheru ni ngithi ngioho kiremba na ndoho kiremba na ngikena na ngikara na kiremba giakwa in fact kuma hindi yo noko ni ndutete kiremba ndanaruta rimwe na riu ni njigua ngiri mwego ngo ndina kiremba kuu niko ndarereirwo hindi warutite niki hindi ndarutite ndekite uguo ngathi ngona andu makinditwo mari athaka muno kiona andu acio ni athaka biu ngiuga ona nie tondu ndohire kiremba na he njuire stokite hindi ungioha ngiuga reke na ni cioka ngiuga reke thi ngure njuire na ningi ndo nyambe njigure andu maigua ningi he challenge ndo ndageragira ngiuga kenyambe ndute ndaruta tukigiana muno na kiongo kiu ngiuga reka banjikarage uguo riu kuruta kiremba ni kugwa
kuruta kiremba hari ni woni wakwa ti kugwa although andu ni mari mionere tofauti ya maundu no ni hari ni kuruta kiremba ti kugwa kwi mundu uruta kiremba ni undu wa maundu ma kiumbe mangituma ati ni arathi kuhonoka niki kuhonoka tha ici ni titamenya kuhoro honokio tondu honokio ni njui ni ngoro ya mundu na mundu enyitanie na Ngai wake undu ria rona undu ria eka ndurahitiria Ngai weka no as long as mundu ni egutinda ikujanjia ngatugikaga in fact ni nyonaga ona andu aria thingu ta Ngai thitũ mahithĩte muno matiko social media social media ukoragwo andu abiriga yothe aria batwanuraga riu ri mbere ona tukinyite hau uguo he kaundu wa gwetera ndingenda korire waiga atiriri kwanyu no we wohete kiremba na gutiri ungi ukoha niki gituma uge uguo ndaigua go tondu wa riri thiini wa mucirenjeri ni njerirwo kanitha cia ndini ACK na Catholic so andu acio mekuraihu muno na kuringana uria manititire ndoha kiremba ri matiakenire matiendaga tondu ni andu marumitie kanitha wa ndini na ndikona bara nao no riu ni njagaga ndungi ungiuka ohe tondu mationaga yani mationete bata wa kanitha cia Gikristo ndiciite uguo moe kanitha ni wa ndini riu tucemanagia wethie ndini uria ungi ni ngaithi gwa kurino na magaithi kwa ndini bata mundu ethe mwathani wake tugacemania cira iguru hindi no uroha kiremba no ni njuragia ciothe hindi no uroha kiremba ri ni uri na mwana no mwe asa ndohire kiremba ndikairitu kanini muno kairitu gathirange gatoe kuma na gutonya kairitu kare kega muno ngioha kiremba ria andu itu mamenire ni undu wa kiremba ngikiuma gicagini ngithi guikaraga na guku kundu gwitagwo industry area ndaikara kundu gwitagwo runga kuni kundu akiambiririe muturire wakwa na kiremba ngimenya gwi kundu gwitagwo garu ngigikurira kuu na in fact ni ndokire kugia kana ngandi mundu mugima biu ni ukuhika ni ndacokire ngihika we ni ndahikire kundu ukuikio no mukurino ndahikire ni mukurino gutuika ni gukuroterwo kana kuona na mwakio nire riu gutuika kuroterwo kana Ngai wake kirehire connections yake ni no horo wakwa na kuroterwo na ndiaroteirwo no na kabaingi akiroteirwo toni wakwa twamenyanire Friday ngihika twamenyanire Saturday ngihika Monday uiki weko ri we tigana no hiki tigana no hiki ni no ambia gututwarithia wega kabaingi akiroteirwo to no ko Ngai ni angiakĩambĩte kunjia kiko iki guikara miaka igana no na ringi ungiroterwo no hako he muona na mundu Friday twamenyanire Saturday kesa kesa tukiina kesa yo uria wamuragwo sorry to say to ni agikuire etagwo pastor Wainaina ni amuragwo Sunday tugitinda kiamurano tugikiringithia kigoco nake ndio no kugeithani murageithania muti ona twageithanio tuko cio wa Saturday uikara ko njikara runga na uikara ko njikara go hau runga ni tugicoke twakite gwithamba kiroko twagicoka kiamurano icoka kiamurano ria gacukima kiamurano ngano guo ndokire ngikihikaga Monday riu akinjira mamu wao ri ni aroka na ni ekwenda kurugirwo cabaci na ndeguthi gwetha mundu wa gwithi kuruga ikimwe hatiki na thina ni njoi kuruga caba ni ugo ndathire kuruga cabaci tongo ndakihikire ndinukire in fact na indo iria ndatigire nyumba iyo riu kiure ndirenda gukurini atiriri nie ni njuragia ciuria ciothe ni Monday na nwathi kuruga cabaci wewe muhonoku no ni muhonoku utuku ri he no ndungithie na mbere utuku no nginya mundu uti my brother wahikirie onane onoko hatia kiri na ati na wendo tondu ni he maundu mekika ni undu wa wendo na tondu we ni wona mundu muhonoku ri no na ni yani ketuge nta confusion no nitwakihikanirie utuku cio riu twakiruta igongona gutiungikiinuka na igongona rigi ni riagitikirika gwagituika riu ri gwika undu andu meciragia ati mukurino no nginya kihiki no mukurino na ngihika ni agacoka kanitha-ini akauga we ni ahikania ageta thuri ni ndahikanirie na ndahikani na njira tari yake iko kuo ni moka makamutheria na mugacoka mugathondekerwo igongona-ini kanitha-ini mukohithanio uguo niguo riu ithu uhiki witu wahanaga after mweri umwe twahuruka nyumba twagitirwo kanitha tukiruta igongona na tugikihikania mwambire guthie honeymoon mugicoka mugioka mwikio na hena ribo tukwamba tuthie honeymoon ndari riu tucoke twikio hiki wa kanitha uguo niguo gwathire ni nyonaga uguo niguo gwathire na muturire witu gikiambiriria hau na tugiikara ngirathimwo na kana gaka hi ngikara gicoka ngirathimwo riu na kangi gakaithitu tugikara miaka 10 no riu ri gwe maundu makoraga andu tahotaga gwitiria tondu akiumira na kuu akiona maundu maria murenda guikara na muthuri waku ni mararema ni atha icinjiraga andu ngugi wale mone guikarania na mundu ti utindo kimwananga ti utindo kimuhura ngo mugure ikagire nguraro watinda kona mundu mio kamuthekia tigana igia thayo ni twatigania wega na itha wa ciana ciakwa na no mukurino ni mukurino kaya kurino matiganaga akurino matiganaga tondu riri
maundu maria makoraga mucio wa mundu tari mukurino he mundu mboto-ini ritukirwo maundu maria makwa mundu muthingu na maria makwa mundu mwaganu matukoraga undu uyu umwe kuko mundu ugati mucio ni wa mundu muhonoku cio ndungi in fact mucio wa mundu muhonoku ni ugeragira challenge nyingi gukira cia mundu tari muhonoku tondu taguo ngikora tari muhonoku ri ni ndi expect no uthikira fu no ngukore na muhiki no ingikora muthuri wakwa ni muhonoku uguo ni nguona mehia mari ikite ni ngumwamba nginya mutharabaini no guo tiguo guikoragwo tondu o andu yani juga o mucio ni mathina maguo witu ni twakiremirwo ni kumaniriria tugitigana na njira njega na tugikara reason yari ya gutigana reason ya yatumire tutigane muno yari mostly irresponsible tondu wakora ringi he maundu twageragira ukamwira rihira ciana cukuru ndekuriha riha nyumba ndekuriha tukinya ndu tuhingirwo nyumba riu mathina moka maingi we ni kura oraga kandiga ni ngagithinika ndarikie ningi kwi organize ngagithondeka mucii wakwa na twana twakwa ningi agagicoka nginoga ciende ni kumukua ndio ni uraira athuri a kanitha ni ngumera ona ndiambite kwira mundu ndakiraga muno ndari mutumia ure wendete kuhithiria mucii wake ndida kathina gagwa ni andu aria kanitha moi ni njikarite wega muno na moi mucii wakwa niguo wari mwega piu to ni ndi mundu ta expose mucii wake nanja ndageragia kuthondeka uria nguhota ni ndi mwenyewe no ria wakiremire ri riguo na mamenya mokire kumenya rita ria mbere ria urite ngira pastor kurathi thuri ni orora to riu ni gugithi kuna ciana ithatu na ndikiri na aciari ciari yakwa ni matire ho riu ndingitindire ati ngikiurwa na ciana ringi akiona ringi tau ni mari na kiatika ni kurihe mbeca cia nyumba ni ona itinoka akaumira kiatika ukakanjira njitira muthuri ngamwa ni ndari guku ona indo nona ni agikuire riu kugo ndarahota mawira ma nyumba no maria mangi no marahota mangi riu ni agukihota nawe riu ngakirigwa atiri riu he wira ningite kuhota gwithira ni ngiri muhutu Wego tuire ng'ombe ko iria wega. Wake miuma mahuti kuruta ko iria. Nduri ndungihota gukora mutumia ukamwira ye ukangugarure na nuona ni muhutu. Ni wona ndi ukonogio nginya ni mugaruro ucio gakiuga. Kira kenge ikare uguo. Riu that's a very sad story. Na nituigwa unakuri ni matiganaga. You know ithu tukara na gukuthiri ithu twiraga wira wanyu no kuhicuka. We ni uhicukaga? Kuhicuka ni gwika atia? Gwitia raini. Oh, gucaika. Fiyo kwasa. Roho ni arageria ndu. Ona aragia thini wakwa fiyo. Ni. Okay. Maundu gukinya ni cia roho mutheru ri hau tutikuingirira. Hau tutikuingira. Riu ni werega ku record ka video ona kau niko gatumite gwethe na ka video kau gagathie viral. Kiuri ni atiriri kairenda gucambithia kurino. Nigugiona guti mukurino ndenda gucambithia. Ona ndi mwenye ndirenda gwicambithia. No riri video yo ri kwina ndu ngimura marani jaji agani uratuuka agani uraria uraregete kumukora inbox niki ona mujino rire ndajino rire inbox yani twacokanirie nake thini wa mutambo wa TikTok na mbere yo ya ka video kau nekondete ri ni he maundu ngoretwo ngigerera maruo na mathina maingi muno ukikare ko niwecirige gekumira andu na mambie gwa security ni ndi umwe wa security ndi umwe wao ni ndia menya kana ga security in fact ni nyonaga andu magithie trend lakini ndimenyaga yani mathia na njire hana atia ni ona da recordaga video kau o TikTok uguo tondu na urute kire kiari ngoro thiini ni getha nduturore tondu riri kwina ndu ingi muno mbere ya kurekondi ri ndakora ndingoretwo ngigerera maundu moritu muno na he handu ndathire ngihena story yakwa mundu mwakihutio nini akijesta ni ugereire thino a whole year na nuthu kigerera depression ita na mundu roka nginya wakanita gukuhwera kana gukumiriria ni juga muhunjuro ndoni ni umwe tu wokire kunyumiriria na ni njokairia ngai ngatho toni akihirio ni ahotire kuni control kire maundu mara ndabangite wika toni ndabangite maundu ma kwiyuraga riu ni ndaima haha mundu akijira atiriri ni ndirenda ni undu uriku wenda gwika muno ngimwa ni njiriga Mombasa 2003 ni mundu wa kwira mundu uyu no mundu muhonoku ona ni muithiramu alright twende kazi ndimura undu ucio niguo tu ngoro yakwa iriragiria muno akinjira atiri gwetere handu uhuruke thiku ithatu ningi cia ni jokes ngimwa ndunjethere akinjira ni uguthi ngimwa ni nguthi hey agitia ni itheru akira thimu akinjate he mbeca ndagutumira na ndina gutumira mbeca cia kuria tondu mutumia wakoretwo amwira turehere shopping ndagutumira mbeca uthi Mombasa uga ni wenda guthie ukarelax message ukarelax wabe umenya atiriri no wike undu ria wiciragia we ndungika ni undu ucio ngithigeria na madam best yakwa ngimwa hena mundu ha uranjira thi Mombasa nduki ndware akinjira ne tuthi tugathi ona turaria Wednesday tuthi Friday ndi tukia magundu tugithie twakinya Mombasa we ni bururi wa rugari na ni ndari na Kiremba na ndina Kiremba na nguo ndaihu ni twakinya kuria ri tukirara muthenya ungi tukirara ati tuthitwage iria riri rikira ndiragwo tukionaga
mwago wa mundu wothe uthia Mombatha kiria kagira kiambe ni mbica iria-ini to na nduri wagethi Mombatha tondu ndike ndathi na ngoro yaku ituraga iriragiria mundu netubagira na kiremba tamenya maundu ta mau ringi makome maritu tondu ndungigira na kiremba mai-ini mau mai-ini mau mitugo ria ngogi marutagirwo ndungigira na kiremba na roho wacoke kwaria nawe thutha uyu kundigo cia no ingira nakio riu ni twagitwarirwo handu tukirwo ithu tukiuma guku ni twamenyaga ni tugathi iria-ini kuguo ni twagurite swimming costume tukiuma kundu kuriku no gwibanga ta mutumia mugi gwibanga te wakinya kuria ri utanja ndina ibiriri na kiremba andu mangiambire kwa kunjoa TikTok mambe mone kuguo ni mundu muguruku iria-ini riu no nginya wakinya kuria wikare tao tugikingia tukikira nguo tugikingia tugikira tu swimming ngigikena ngiuga afisa akato nginya nginyuguta FB hindi yo wikirite ki ni njikirite ga bikini na kanyamu uguo karakionania ciero na tunyondo uguo tondu ngigitubira na kiria tondu ngitubira na kiria na kanju iria-ini ni ona ndigwaikia muthenya ucio twikarita thiku 2 ngikia kabisa hindi yo mwina u ndoi na mundu ungi kana muri na mwiritu uri tamia turi ona madam ucio na ndakwa andu maragia nginya maundu raigua ati ni mundu mi urandwarite Mombatha ngadirekaga nie turani na madam murata wakwa na mundu ucio tu muithiramu ndowe twathire hari we tukimwira ni thengio na ngimugeithia na tondu ndakinjirite nie kiri na bata na nie na kina maundu maingi ri ku ni ndathire na mbena suguri cia bata wakwa wari gukena okay riu ni mwekiraga kabisa twekira kabisa ri kabisa kau ni kambia gakirehe thina ndambaga gwekira Facebook-ini tumakiambi kuga nguri no ngari ni ciaganire muno uyu riu aronania ciero hau angandu kau ni Facebook ningi mera atiriri nie ndire na bata na bara na mundu na ni ndekira mbica woro-ini yakwa kuguo oko ndwakenio ni niwe no wikiate na account-ini yaku na account-ini yakwa no urefti hau ni ndambire gukingagirirwo ni andu maigana ona ngiona reke nyume Facebook ndi ndijike TikTok kumbe riu kuna kuni kundi akwa saitani ikarire giti ngikia kabisa karia TikTok ni mundu agiuka hau akinjira atiri ni muhunjia ngahunjagia mwihoko na ndingenda nginya kumenya kuria hunjagia to tinia kihunjagiria na ndahunjagia ciaku na ti ciakwa rakihunjia arahunjia ro arakuingirira ati we kwa sabe urekira mabisa mau maku FB ku ni murata kwa FB gamaburu oko ni kunuma auka kunuma TikTok urekira mabisa mau na niguo manyondo mau maku macuhite na mero mau uronania hau kikira ngiuria atiriri na ngoro yakwa andu aya ni ona ndireka uru ni ndekira mbica just a simple picture no ria ndira mabataraga ria ndageragira stress ri guti mundu ndonire ni ngugi riu ni ngikirakara ngikimwira riu ri nyondo ici ni ciakwa ona kana igicuhe kana ihane thogithire ni ciakwa na gutire mundu ndirera okay ungengi nyondo iriku tondu wira wa nyondo ni kurera mwana maundu mama mangitwika no kwenda tu gukenia mundu waku wira wa nyondo ni kurera mwana na ningirerete icio ithatu kuguo ndauke kundirikania nyondo ciakwa ni njuhu ni njui uguo na ndikirika iritu kau aragiciate kanini na ndauke kunjira nga ndina ciero ihana ni njuri ihana to ni ugicionaga na ni ciakwa no ndurora ndakaria muno nete guti mundu etirie kiro giake ngithie hindi yo ri andu aya marakwaririe ni andu a kanitha ni ahonoki marokara we kwasa ni watocambithia uko anga ni ukuruta kiremba giki ni wangurire kiremba giki thia no ndure mariganagiro ni rwera mundu ni ukumuruta kiremba giki ni ngora na kiendagio nduka ta nguo kuo ngiruta giki nguthie ngure kingi ndiohe na ndukunjuria kiuria na kiremba utangurire ri ndikuona ni ungiuka kunduta to tiwe wangurire ngurite mbeca ciakwa na kiremba ici ni kihaicire ndugeci ati urakiona hau geci ati ni riria kiumaga 60 tuyo hacia matano tha ici kuguo ri no njoe nginya rutha nanga guthitange tondu we uroka kungoria maundu riu kada post mbica ndeka atia nyondo ndona ni ri mundu mecio ndiramuria we tondu ndanderu ri no uramuria na ni mundu wa kanitha ni megugwita magucokaniririe gutire kunjita mekunjita ona ni kwambia riu gucia ni ndiraruma andu anga ni ndireka no ngeuria atiriri ni tha ici njeraga na andu matari ahonoki hindi no withini wa depression ri ni maroka gukurora matiendorire ni urakurora ni arefi mandoraga na ndingicono kugua mbere ya kamera ati ndarorirwo ni arefi andu aria manyua ona mundu arathiaga ikarathia getie cuba ciake ithatu manyuaga igiri makindehagira igana ria guka kuria ndacera na hikia ngimetagwo acarume na aciru andu makanjuragia ni acio ceraga nao ni wendo ucio ni njangiria ngamanyua ngamekaga ngamera acio ni ngucera nao gitumi matierekie ciana ciakwa na muthenya no mwirarire kanitha ya honoki meku no oi me event ungiuga meku ni guti muhonoki ndonire gwakwa tiga pastor ucio levered ucio ndiragwetire hau TikTok-ini niwe tu ndonire ona okarita ndahota gwicoka ndi ndahota nginya gukomborwo andu cio ni macanganire ni hota ngugeni ndakomborirwo nyumba ni thigari ndaheirwo mbeca cia guthi kwambia muturire ni thigari ni ndacangagirwo ni kila mtu hatiri mundu nginya wina kiremba no mwendonire hau ni ndacangirwo ni arefi
na thigari cia Githurai cio cianjageire mbeca cia guthi kwambia live to twakĩingĩrwo nyũmba ndatunywo indo mũtũrĩre nĩ wacoka na thutha ndina nginya ciana cirona kĩndũ gĩa gũcihe no rĩrĩ thaa icio tu ndethamba thikũ igĩrĩ ndaingĩra Mombatha rĩu nĩ maririkana nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Essy ngũri kĩũria njũria hĩndĩ ũragera maruo o nĩ moyo nĩ ũragerera ndũgakorwo atĩ ũramakĩucia matioi kwĩna andũ ingĩ mũno mahũrirwo na angĩ nĩ macerebu andũ angĩ anene biũ mahũrirwo thimũ makĩrwo ihe ciaragera ũndũ mũna na mũna in fact ona thaa ici rĩ acibwo nĩ thigari na haka demu-inĩ mũtiũke na arimũ mwarĩria na arĩa at least mũmuonie kwĩna rũciũ angĩ maugaga reke akue tũkũmũcangĩra cia mathiko okorwo nĩguo arenda na nĩ akũrinũ mena nginya iremba nĩ kũrĩ ũtangĩ mamecwo thĩinĩ wa kamera ndũgakĩmathũkĩrie makĩria manyamũ hao no rĩrĩ mamenyage atĩrĩrĩ ũcio ũmwe waririe ũguo gũtinaikara atanyitĩtwo nĩ depression yake ndũkanatheke mũndũ ũrĩa thĩna-inĩ tondũ rũĩ we rũcio harĩa ũgakorwo no thaa ici andũ nĩ mahota gũcirculate video Essy nĩ ararĩ nũi ndirarĩ nũi ĩrĩkũ kwaria ma ndirarĩ ĩrĩkũ kũnyitanĩra no kũnyitanuka in fact niĩ ngĩrora mbica ĩyo hati handũ ĩna mahĩtia tondũ rĩu ndĩyũragia Ngai no Mombatha tu ndirarĩ ĩkorwo nĩ Zanzibar kana Seychelles ndionete mũndũ akandwara thaa ici tangĩkĩrĩ Kenya na ingĩ gwĩtagwo atĩa ingĩcambĩte ngakorwo nginya no thamire Tanzania no ha Mombatha tu o haha tu ukaharũrũka hau no kagithio thayũ ikora ari kundu gwikore wa ikinya Zanzibar kuri andu maikaraga njaga ukiuga na ni riu kugikara yo to niguo ndakora andu magika no andu ni matige kujaji mundu ukembie kuga ati Ngai mundu ucio ni gucambithia ti gucambithia ethagai mundu rire na thina mugoka mukamwarĩria to thaa ici niguo ngihota gũthikĩria yagakorwo ũgĩbatara bya gũthikĩrĩria thaa ici guti mundu ngĩoka kunja ati Essy tiga gwĩkona ndakwa thaa ici ngũgĩndaina nginya kirabu ni ndĩraina nginya kirabu ciana ciakwa cione mutu na tigwa nĩ kiratũmire wĩcirie kwenda kũina kirabu ndecirie kũina kirabu nĩ nyinĩte nyĩmbo cia gospel ona ici ndaina to ndaci ndathingaina kirabu gospel nĩ rĩrĩ andũ acio nĩ manyonirie wendo na ndirikanaga nĩgetha nyambie kũina kirabu rĩ ndaikarĩte ũguo madam uci mũrata wakwa gwĩtwo Salome akĩnjĩra atĩrĩrĩ uko na stress sana tutoke kwa nyumba twende twathire handũ etagwo SNL 44 tũgĩikara nĩ kũingĩra kũu thĩinĩ bio na andũ aingĩ maingagĩra akũrĩ maingagĩra irabu na iremba mekĩrĩte hood ohithe ndiahithire gĩakwa gĩtũmire hati bata thingehithe andũ na kũu atĩ nyonanagia andũ atĩ ndĩhithĩte na hood ndaingĩrire ũguo nakio nĩgetha okorwo nĩ gũcamba okorwo nĩ gũcambithia ndĩracambithia njambĩre handũ harĩkũ niĩ ngĩikara thĩ madam ucio tũgĩikara kũu kwari kwega we tondũ kwari na birthday fulani ya hapenaga hakĩgĩa mũndũ one spot ire kwĩna harĩa hena mũkũrinũ wikarĩte thĩ na to nĩ mũĩ kũina ũka mũkũrinũ tũinĩre ndainire kirabu Ngai akĩarahũka ndainire kũu kĩroho acere roho agĩcera SNL na ndĩrari ũguo andũ acio nĩ aira ngĩũria atĩrĩrĩ arabu ndũrĩ wona ũrakenererwo biũ ũthia event ya andũ a gospel ũgakoraga mena ubaguzi kũrĩ arĩa mabatie kũina no thĩinĩ wa industry ya secular gũtirĩ mũndũ kũbaguaga kwa sababu mũthenya ũcio ndainaga nĩguo anga brother ande mathio yoka kũina na ndiagiririo kũina atĩ tondũ kwĩna mũini cerebu gũkaga ndanathi kũu ũrĩa etagwo atĩa mũndũ mũraihu ũkĩra othe Njagi ndanathi kũu akĩina na ndirĩ atĩ Essy ndũkaine atĩ tondũ Njagi nĩ aroka kũina ũrenda kuga atĩrĩrĩ andũ a secular nĩ maembraceaga mũndũ gũkĩra andũ a kanitha kabisa na nĩ njĩra ĩno nĩ ndimenyaga nĩ ka pride karĩkũ gakorwo thĩinĩ wa industry ya gospel kwĩ ka pride ka mũndũ atĩ aina tu amenyeka thĩinĩ wa nyĩmbo cia Ũgĩkũyũ ona ti Kenya nyĩmbo-inĩ cia Ũgĩkũyũ gatugaga we nĩwe tu ũngĩina we nowe tu Ngai ahete mũgambo ũgakora we mũini tau niĩ ndainĩte rwĩmbo rwakwa 2013 nĩguo ndainĩte rwĩmbo rũu no video ngaruire 2016 no nĩ ndirikanaga mũndũ ũmwe akĩhũrĩra andũ matigoke event yakwa mathi event ya mũndũ ũrĩa ũinĩte wega gũkĩngĩra nĩgetha rĩu ndigokĩre no rĩrĩ Ngai nĩ ahũthagĩra njĩra ĩrĩa yothe angĩenda gũkũhũthĩra nĩgetha ũkĩgocithie na mũndũ na ndiamakire na ningiuga ona ndigeka event ta icio rĩngĩ ona ndiĩkaga by the way ona rĩu ta icio na njiguaga ona na kĩo nginya itacithiaga nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ andũ aya ũrathi harĩo tondũ wona nĩ wahonoku makũ embrace wakora thĩinĩ wa andũ 10 a gospel andũ mangĩkũmĩrĩria hau nĩ atatũ nĩ hotete ku interact nao we no kamamenya niĩ reke ngwĩre ona acio rĩu niĩ kwaca nda interacta nao nginya tene ona rĩrĩa rĩu kwaca rĩu ndake nĩ ũndũ njũĩ nĩ atĩrĩrĩ reke ngwĩre ũhoro wa ma thaa iria ũtarĩ na kĩndũ rĩ gũtirĩ mũndũ ũkũĩ ngũgĩ ũtarĩ na kĩndũ gũtirĩ mũndũ ũkũĩ wagĩa ciringi nĩguo magĩaga ndahingũra ka YouTube ta gaka ndatia kwaria tũmaũndũ twakũmenyera haka YouTube-inĩ rĩu nĩ nyonaga nĩ wĩikagio group-inĩ cia event no rĩo ũtararĩ na kĩndũ
magite kwamba guthondeka yaku niki we maguthondeke mauge mundu wana tunyitira tondu ni manu ndananyitira andu acio na event ciao ndanathie ona to tikuga ati undu ucio wakwa ndwamenyekire tondu andu ni makihuranagira thimu ni makiranaga ri mangiugire ati eci onake ananyitirira andu tugithii event ndatwara andu kuya kirathimo acio ndanyitiriire ona aya angi itakinyitiriire matigoke manyitane mauge ati reke tukamunyitire ndamonire ku kana ingirakuire riu niguo ingiragwo iguru uguo ngiragwo ngahuruke ohoro Uinro we bokurindo we iribaire. Ngirago tutaona na baadaye. No riri ndire ndugukua. Na ndigukua. Ndigukua. Na ni riu ni kumeraga ndukana ni post ona ndeka atia. Ndakua. Ke IFS makani post. Good. Riu andu aya ndenda ututariria atiriri feeling ira waiguire atiriri Essy. Ati akorino wenzako ri ni maraiga ati ni akwini tukamuhothera. Undu ucio wahutirie muturire waku na njira. Undu ucio watumire nyende riu kuyuraga piu. Nona kamuyo kana ndatigitie watumire ru nyende kuyuraga piu ngiuria atiriri Ngai mundu fulani no uge ngue ndakwe niki kungaya gutire mundu fulani no ria ndanecire ni mundu ati na ndu matige gufake life mundu athia ati angani etirwo station-ini ya TV kana athire kuria athia agathia gufake maundu ati uria mundu mwega na uko ground andu ni oru au kwa andu ni kwasa maragia very rude mundu akile kwasa makome madonikia no ndi riguo konie ndonikia udonikia wako ndaurehire uguo iguru ndigutinda ndihithite kuria thiini nigetha riri at least njerere kinyarano na kinyarano giati mundu cia rakunyarara riu ni arona ati riu ni uramubatara muno angi ona tukiambia kuina na ona kuria Simba Center tene andu acio wonaga andu acio mabati gucokia maitho na monete ni Ngai utumite nginya haha muthi uyu to tumite na kundu kurai monete ro ni tukinyita tunyitire mundu witu at least ri no tuhote gwika atia kumuteithia matiendaga uguo matikwenda kunyitira njata ya batire ngikiuga ati no ko ni ndaina ri ni kwaria ndaririe no ko Ngai na rikihe ciugo cia gukiina wega ni Ngai na ringi rugiuke rwiki atia no ni njiraga Ngai atiri ni tiete na tikuga ndingiina na thaici ndina nyimbo nyingi muno ngugiina no he andu enda Ngai ambia nginyie na ndaina ni Ngai na ndi mundu mugi ndikaina ndi mundu mukigu wa kuhuthirwo wona kuri andu maturaga tau kairi turaga gatingira karona ingikagwa ta mundu ta Ruth ni mundu turite athiete event cia andu na ni ndi muira wa uria Ruth ananyitira andu tondu twanacemania nima lakini biagia na event andu cio mahuranagira thimu okwamba kumuhura no unaona yani ni ukona kiundu itamenyaga tikimenyaga ni kiundu kia ucaitani kana no wiru yani ndugimenya kiundu kiriku giceraga thiini wa industry yo na ni ngiuga atiriri kehuruke riu ri kuma wathi kuina kirabu maundu maku ni macenjetie ni ri kindu kiria nyambite kugia ni thayo Ngai wende na thayo ona guti kindu gie bata thino ngugita gukorwo wina thayo kaba wage indo ciothe no ukorwo wina thayo no gikorwo ona hau ndathire tauga ka video kau kwa andu bangi mandu magia makanja kwa sabe turonirio kiina kirabu yona ni waguirwo kondo rute kiremba nguina nakio nie nguina na kiremba kiu kirabu ona cio ri no ndimahunjirie ona moke maigue na guku ni kuinagwo wega ona meke atia merire ndige gukiona kana guku ni marona ni kwega no ndingiaga gwika undu ndenda gwika ndaikara hau nyumba ndaga guthi kuina kundu kuu ri guti mundu raninganigira murango hekiria reke tukurehere mutu uyu ndaguthi kuina kundu kuu ri guti mundu ri ukangugi anjire ati reke tukurehere nyumba mieni ino iri guti mundu kire kinjatiri ni twakugira kawira gaka twakugira kawira fulani ndigetha ndukanacoke gwika maundu mariku gutiri no andu acio marenda njoke nyumba ngakue ndacoka nyumba iri sikufi na mimi sikufi mimi na kaka watu aboeke tondu kiu no tangikugia kuyuraga gutinda ndaici niena ndibutha kuria maugaga in fact na andu makihuria thimu to kanyamu kau ni gagithiete the trend uria gagithiete na makanjira yi kwa sawe maundu mauraria maurathoni wina ciana ni irakura ngarigwa atiriri wendaga akura na pornography ndigikoragwo thimu-ini oro icio ciana ikoragwo na ciana icio andu wonaga mundu ringi ni arekodie nyamu teyo na agiuka akinene agakora ni mamu wa aktaga ni pornography ndiakita Mombasa niki ndirekire kiuru ugakora kandu ni marabuthwo muno ni na niwe niki ni wiru ndiacoke kumenya ndume wiru muno matienda kuna ugika kaundu ukina ningi ka kaundu thiko ici ngiraga ngeka atia tata ici no mwana akwa nderwa ndathie mura wati utidoke expose maundu maku tondu rauga niguo andu makona wiru mathia makahinga yo gatura hau ni madia kumira thia ngumira no urari uhoro wa honoki kana urari uhoro wao ni mostly ndari uhoro wa honoki na aria ngoretwo ngidiru nao andu ndirakwira andu aria ungiciria ati aya riu nio maronia mundu njira muci wa matuini ngeuria atiriri ni ahunjia cio mwe ni maranjukia ni undu wa video kau atenga ni ndirarumanie neki na matura inbox-ini makionjira acio ni ahunjira matura kumera mundu ndumira ni undi
ndumira nyondo ndumira kina no utonda ndamiga public rire wothe urenda kumiona mione ri no waigua wiru ndumionere hau ndekira konyitanire ene be ko hypocrisy koragwo thini wa Christianity muno itamenyekaga na reke ngwire ni njira Ngai muthenya ucio waciraga akorwo atwarite raini akamba kwara raini andå arĩa othe mauga nĩ ahonoku mundu wothe ugaga nĩ mũhonoku no ikaine nĩ mũhonoku akamba kwara raini ĩyo tuone wona andå othe magakorwo makĩhũndũrwo ũguo riko makoma kĩhũndũrwo riko nĩkĩ nĩ hypocrisy mũndũ ũramuona haha thaa ici nĩ mwega lakini wathiĩ ũguo tu wageria kũmũthuthuria hanini niĩ ndingagĩra maica ma mũndũ ngũgĩ niĩ na ingĩkora mũndũ anĩkĩtwo nginya nũ ona ngora mũndũ anĩkĩtwo kwa martha niĩ ndichangiaga tondũ nĩmenyaga atĩrĩrĩ mundu ucio ringi arekire undu ucio ni undu wa gitumi kiriku areka uguo niki mundu na maica make mari we are not angels na thina guti mundu muthingu ati ungirwa ati niwe muhonoku riu nani mundu kugeria kunyingira nani ndimuigire iratu ciake cimuigane cioka kunjira ati kundirikania ati nyondo ni nju riu nake ndathukirie market riu ningi riu ndigakene muthuri kwanje kurora weakness ya nyondo riu ri orakirire atiriri ni uthia kanitha riu ni ndithia kanitha ni ndithia kanitha niki we ni uigore ukorwo kuo kana ndoraga ni kunguthie ngona reke uruke mucii yani ni hakwa ndithia kanitha na ni ndina thina andu amathiaga no ni hakwa ni kunoga ndanogire ngiona ni ngugenda nageri kuiga nginya kanitha ni ndukanyone nguranyona hau I was a pastor kanitha wai na cirika makiria ma 60 no indio gutire wanyitiriire agiuka kuga atiriri ketue kanitha wa muiritu tondu na kioneki ndina kioneki kiega nima kiuke kinyitirwo monito nigura riu cia ngihunjia ki na in fact no hunjie ni no hunjie mamake no kuria riu ri wikoraga ati waingira ina situation to gutire yani ugetha ukona kibambe huruke tu ni ndithiaga guti mundu ngiuga ati esi ni mucirika wakwa kuo mundu bati kunyingira ni muhunjia wakwa na nduri na ndire nake thaa ici nkucoka kuma sande ni ngathi kuo nacio marangora ri ni ndire mucirika wao na mundu nagoke kundara thaa ici anjirira guikara na maica makwa ni angira ndarite njage kwiyuraga tondu na twana turabatara ndagoke kunjira uria guikara na muturire wakwa to haria ndamubataraga ndinamuona ahonoki ni matige andu matiguka gwitua huria thanthu ko wi muhonoku na ndungire social media kuingira guo kuona mbica iria ukoranaga nacio obviously ukorwa wihitie turagwo tuhege tukiona na tukihutia na tugikinyanga bas riu weri ukire wona mbica yakwa ndai guthahia nona thahi ucio nawe wagwatanagia ndigikuthahirie tondu ukire wona gibica kiu ndigikuthahia andu ni mareke mundu ikena muturire wake uria kwenda utegutindo kijaji ena kandu wagweta wakwa gweta ahunjia cio maragukirira ri no maragutongoza aingĩ inbox no wega tondu reke ngure mundu ni mundu na ringi ahota kuona kiro kiu nona aigue o maundu we arenda no Ngai wao aromateithie tu ndakwa thiini wa Christianity kwi hypocrisy koragwo ku nyingi muno na tondu ni njona thaa ici twarikia kuma ha nguhurwo muno ni no nginya urumio ngira gwa ngandute kiremba ni ndamwira kiremba giakwa na twekira video ndugatwire turute tondu kwina andu angi boroka interview wagatwira rutai ni reke ngwire ni ndingiuka haha nyumire kundu kuraihu muno ngiuka kundu guku na huthirie mathaa makwa na tuoka haha na baitha ndurandiragiria muno guku miti nyenda kuona jameno ena nago kwendaugaga Ngai hi jameria mekoragwo ihandi samwe nyendaga tu gukamiti nayo maitho kwa maitho riu njoke ngwire ukarute video tigana na andu aria mekwarie ni marie na aria mekunumia munumie no kiremba ndiraruta hau mwambe munyite atia ndiraruta mutioke kunja ngarute kiremba ngangeke ndamwa ndiraruta to tinyu mwanjohire mundu wanjohire kiremba kiu ona ndari ara complain ona ndari anjira ni njikite uru asa na tiete ndonete kwizia nionete akarigwa kungera ku to nake nderiga kunjari wi muhonoku ni ndi muhonoku piu mwendete Ngai muno mwidogo nake piu ni umuonete muno thaa ici ndingiuga ndimuonete ngugi tondu riu no akiumire depression thaa ici ndina depression ciana ciaku ni iraria thaa ici ni mararia na makanyua ona ko tutigiko twakihota kurugama ri Ngai kuku ngine guturugamia kuku Ngai ne gukira tugukiuga atia thaa ici ndina depression ciana ciaku cie sawa twana twakwa twi sawa no kamwe tukaragiagwo ni mwiri no ni gakoretwo gagithia nda medication kwendi kai na gathina ga testicles na karathondekirwo ni mundu we watwirire ne gugathondekithia no thaa ici ndarakiaria gikirite uguo tukarigwo atiriri twacokire mbica ya keri kari na injari na riu tukirwo turabati gucoka Kiambu no mundu ucio twamugurira thimu ndatwaririe
ndakira Ngai nĩ ũkĩgera njĩra ĩrĩa gũkĩgera tũgũteithia nĩ tũgũgũteithia rĩu rĩ nĩ lesson ĩrĩkũ maũndũ macio mothe ũraria rĩ nĩ maũndũ marĩa andũ makoretwo makĩhetũkĩra thĩinĩ wa ũtũũro no rĩu rĩ society ndĩramahe opportunity ya gũkorwo atĩ makĩyari na makĩyutũrũra andũ aingĩ mũno kĩrĩa mareka nĩ kũrumia andũ marakorwo makĩrumia andũ nĩgetha ũthire lesson iria nene ũthomete na no ngũgũcokeria gũkũria thĩinĩ wa ũtũũro nĩ ĩrĩkũ? Lesson iria thomete nĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩothe kĩratũma ũgĩe smile mũtũrĩre-inĩ waku ĩka ũtegwĩciria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ekuga atĩa. Gĩtũmi andũ aingĩ marakua depression nĩ ũndũ wa gwĩciria andũ makauga atĩa. Mũndũ arokĩra ũguo ũkeciria kwĩruta muoyo ũkeruta nĩ ũndũ wa kũrigwo atĩrĩ ndathi ndera andũ ndĩagera maũndũ maya nĩ mekũngua atĩa. Mũndũ nĩ arie na andũ arĩa mangĩmũthikĩrĩria tondũ andũ othe mangĩgũthikĩrĩria. Umĩra wa wĩyari kwĩ mũndũ ũkũigua mũkayo waku ona batimayo etana ti andũ othe maiguaga no Jesũ ndangĩkũigua atĩ nĩ aretana. Kuoguo rĩ he lesson ndathomire ndamenya atĩrĩrĩ ti othe wĩtaga arata makoneka rĩo kamabatara ti andũ othe metaga honoki mwĩ hamwe thabarĩ-inĩ ĩno angĩ mahũndũkire tene na ndikĩ kana ona ndagĩtaranĩrwo na kũhũndũka kũrĩa marĩkĩ ndarathikĩ na thĩna no ndamenya atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũtũrĩre ũyũ andũ awĩciragia matingĩgũteithia. Nĩ nginya rĩmwe ndakirĩte ngaiga ndidakogĩa interact na rũrĩrĩ rwa Ithĩramu ndũ ũrĩa rũrĩgĩtwo no ndidakogĩa interact nao kana ngĩgĩa nginya a friend no niĩ thĩinĩ wa maũndũ mĩeri ĩyo ĩrĩ yathira niĩ andũ arĩa manyitĩrĩra ngũgĩ Aithĩramu marahũragira thimũ kuma Isiri yani andũ aingĩ tũtarĩ andũ arĩa twĩtanĩtio kuoguo harĩa Ngai wakwa maragũ support nĩgetha gũkire na arĩ nĩ ndirikana mũtumia Mũithĩramu anjĩtĩire shopping Isiri niĩ ndiĩtĩkagia akĩnjĩra ndũgũkua ona ithuĩ tũrĩ atumia ũkatwĩke atĩa tuonane niĩ ngĩmaka mũno no mũkũrinũ nĩ ekũrũgama harĩa nduĩre cira ke Mũithĩramu mũrarũgama harĩa akanjĩka wega agatiga ngwatanĩro yake na Ngai ĩgĩthiĩ na mbere na agatiga gwakwa gwateithĩka ũũ nake agatigwo akĩnjarĩrĩra ona Ngai te mwena wao. Na rĩu rĩ mũkũrinũ ũcio tũcio agũtwarĩte Mombatha hena kĩndũ ũgũcokia ende kuma kũrĩ we Mũithĩramu ũcio ma no ndĩmũigĩrĩire atĩ gwĩ kĩndũ anjĩtirie no ndĩmũigĩrĩire either na coin love nani kana na korwo rĩngĩ akĩnyenda kana kĩ no ndarĩ akwĩra ũndũ ndarĩ oka kwani tũkĩaragia ũguo agagĩgũthekia mũgakĩaria na thimũ lakini ndarĩ oka in terms atĩ Katafea ũke Mombatha ũke twĩkenie twanũrane ndarĩ aria mĩario terĩkũ no ndĩmũigĩrĩire na ngakenera Ngai mũno tondũ nĩ aratũmire kĩndũ kĩa ndanerirĩria gĩkinyanĩre rĩu ndacoka hĩndĩ ĩno ĩngĩ rĩ nĩ ngakua kĩrĩa nguo ndaihu na kĩrĩa na Kiremba ngaingĩra maĩ-inĩ nacio na ndĩcitũme FB andũ make no niĩ ndirĩ haha gũkenia mũndũ niĩ by the way ndĩ haha gũkenia mũtũrĩre wakwa niĩ kĩũmbe na niĩ ndirĩ haha ngenie mũndũ kana njoke njambithie mũndũ na gũtirĩ mũndũ ũragweta rĩtwa by the way na gũtirĩ mũndũ ũragweta rĩtwa no we wariri ũguo waigire thirĩ yũrage nĩ ũkũhothithĩria Ngai arokuona na mbere ya nguĩte akuonie atĩ nĩ waririe mĩario mĩũru tondũ kwĩ Ngai ũrĩhanagĩria nĩma ũrakondaga hinya gũtinda ngĩmũkinyĩra ngĩmwĩra 1 2 3 rĩ nĩoĩ nĩ aririe ũguo thĩinĩ wake na niĩ ndigũkua atĩ nĩgetha ũhothithĩrie ndehera kiugo ndakũhũthĩra ndĩkĩrĩe na ciana ciakwa tondũ ici nĩguo tũbatarĩ ndakuona mwenda gũkanda na kũu rĩ rĩu rĩ ngũrie kĩũria kĩngĩ nĩ ũhoyaga rĩu ĩno ngũgĩthingĩko maita hoete ona niĩ ndingiuma nyũmba nginya ũguo ũnjĩtire haita hoete kũrĩa mahoya nĩ mũthithũ wa mũgendi na mũgendi mũno na mũgendi rĩ ti mũndũ ũrĩa tũkoragwo atĩ rĩu nĩwe mũhonoku nĩwe ũrathiĩ ithuothe twĩ bara mũndũ matu-inĩ gĩtũra matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ we tũkarũgama hauge atĩ ũyũ nĩ ambe hingĩrĩria arekaga hapana tũgathiĩ ithuothe Ngai atũthuranĩrie kũu. Kwĩna andũ aingĩ mangĩkuona maige ũraria nĩ tondũ wĩna depression kana rĩngĩ wĩ mũgũrũki macokerie because they will say macokerie nĩgetha ihinda rĩrĩa ndatiritago depression rĩ ona no kuma last year ku depression ndirĩ wĩ soba rĩu thaa ici ndĩ soba na ndinyuĩte kĩndũ na ndirĩ kĩndũ hũthĩrĩte ona kĩmwe na ndĩraria ndĩ niĩ na ndirĩ handũ na ndirĩ mũrwaru mũtwe ndĩ mũndũ piũ ũrĩa okire kũ realize maũndũ marĩa akoretwo akĩgerera haya hey na akamenya rĩu nĩ ngũthurania maũndũ marĩa ndĩka na maũndũ marĩa itarĩkaga atĩa itarĩkaga na nĩkĩo ndakwĩra niĩ ndithia kanitha thaa ici nĩgetha ndigacemanie na mũndũ naku aige ndĩrarĩ gũcambithia kanitha yao tondũ thau ko ndĩ na kanitha ndĩrathiaga haro rĩngĩ kanitha-inĩ rĩu ingĩambirwo ningĩ gũcenjia kanitha na niĩ ndĩ mũndũ ũtendaga niĩ ndĩ mũkũrinũ ũtendaga gũtinda akĩrangaranga kanitha kehurũke ũguo kehoe Ngai wako ũguo au njĩra tũkuonana hau wewe ndangatera gwaku kanitha Sunday niĩ ndĩ na thĩna no ndĩũka ngadingithia kĩgoco andũ kanjĩre atĩ ndirĩ mũhonoku ndĩ ndauga ndĩ mũhonoku na nĩ njĩtigĩrĩte Ngai makĩria maũndũ mothe
ngurie kiuria na beto ni wakinjuria ciuria nie ri uguo ndirari ri nu urandeithirie nya ndona matathia kanitha haya nu uratumire mandeithie ni Ngai ingikia kumucokeria ngatho niki kwiragwo akahuthira hiu iria nduhu aconorithiria njugi kuga ahuthirire iria nduhu ni mwena wakwa mwena wakwa arahuthiria iria nduhu na company yakwa niyo in fact yo na ni ndaigua mena ma event ta kundingiaga itumi niki hewe ndo maranyonirie itarauria raizite hewe ndo itaronetio nginya ni andu itu ndirawonire thiini wa andu acio na ndirauga aya ndi nditwaranaga nao mwathani ndeithie gutwaranaga na andu ariku na andu aya kindu kembe kuguti mundu gakwira kuu ni muhingire mwaragira mukwenda amwita ngoma na kwa ucokeria saitani mwena uyu ungi kuu ndu hindi ukahinga mundu mukahinganira ndu no ndigo mukahinganira ni undu ini uriku okay kwina andu maraturira na ni athia kanitha na kwina andu ingi muno mana judge andu maikara makijajagia andu magikagiria mundu uri ungi ciugo itogori igati nginya mundu akorwo akiaria ati wenda gukua ri ukue ni getha tukaga kuhothera andu tacio tamere haria makorwo makinyite mundu tondu kwina andu ingi maratwirorera ona kwina andu ingi muno maragia cia kuno takinye ona ni ndikareta indo ciakwa itho ikiaragio ni ciakwa ni ciguite nyingi muno ndukaheane haha uguo ndikeana nigukwena thutha wa kamera hindi utarekaga undu ri guti mundu rakwaragiriria niguo hindi urariagwo ni thina sure andu tacio ngimera atia andu tacio ngimera atiriri we ko wina thina na ni uthia kanitha we thio kanitha-ini wanyu ti kanitha ciothe njuru haha twambe tutheri ti ciothe njuru na hau uthiaga we thie no ko pastor wanyu ri kana andu a kanitha yanyu ri magukunyitirira na njira njega no na ti othe marifanagio no ko ni ndakire ndifanio tondu wari ingi wa gitumi kimwe kana itumi igiri ni ndakona muthuri ucio wakwa wa keri wahikirio turatiganite ari mukarijini no ko riu ni ndakirifanire tondu wa gukorwo ndahikite kwi nduriri mukarijini ohete Kiremba muthuri wakwa wa mbere ithe wa ciana ciakwa ari mukuri no twatigana ri turugire hau twenda tutinde tukingira ina details ngioka ngihikio ni mukarijini uciru wakonirwo mbeca ici ciatumite ngie depression tondu akono mbeca no kurorire ndacoka kumuona horo cio ake ndikwenda gutinderie muno tondu ndiheanite ni uri uka gutuhe hindi ni ndiuka kumuhe muthenya ungi so we uragerera moritu ri tiga gutinda wihinyiriria hau kiugaga andu megwika ka undu uri ungihota gwika ika undu uri ungihota gwika na ni ndinakwira ati thio karumane ukuhurwo ni ndakwa wike undu uri ungihota gwika uri ungigwa niguo ndu ingika na ndingihota gwika atia na ndungihinga mundu nawe na inyu andu ma fiu oko ni uga wi muhonoku ndeke ciugo cia kwitu hunjiri tiga gutwira tondu na watwira ri tutigugwitikia ke ciugo cia andu cihunjie tondu andu mamenyaga mundu akiye no matimenyaga iria hera taru ni wanjurika ni ho ndakwa ni hoya muno na mati ni twiranaga ate na Ngai wakwa na Ngai he kindu kimwe hoya Ngai ndakana jeherie riri wake twatha ici njikarite handu mangiciria muno ndina mbeca muno ona ikarite maica mega muno no nai tondu kwi kindu kimwe Ngai eteheragiria mundu Ngai ndeheragiria mundu riri wake uria maratwarana mundu we hau we urerorera ngukwira maundu mau uragere etha mundu mwaranirie we iturire rumira tondu waikara kiria itura riu rimwe ni ugukwira kuo na wakua undu atungika mwega ni go post na tuge ona urimu riu are uraga angi mare ura ni undu wa thuri akora ta he mutumia tucia nake na ni mutumia wa muhunjia arakwira maundu maria aragererio ni muthuri ucio wake nginya kamuiguira tha no ndangihota kumira kwiyaria tondu muthuri wakwa ni muhunjia nena andu mareka atia mamurumirire so ningi mwira ndugaikare hau ukwire hau ati ni undu wa ithe name of kihiko gitara wa kithiini wakio we thie warie na andu ameguteithia oko ni kwota kwariria mundu arie na mundu cie maundu maria tondu maundu mahutha ni gucio ko ni ndie ni andu aguciana umo thaici ngugingire mukuo ingire mukuo andu kiria mangikire kiega no kuni posti madeheke yu nacio maiga me ukuhothithia ndingiagire kuhothithirio ona kwa andu ingi no metue thuri ngaira nginjagira atatano angierugamire na na maige ketoka hurukie mundu uriku tondu ngwitura mosari no riri teithagia mundu riri uramenya no uhote kumuteithia turera noguo tia gutinda tau no one ko hindo ndakwire ri ata twahuritwo mbica nao 2015 2014 sikirutwo Facebook yakwa ria tene makiuga woi Essy you are a good friend why did you do this urajuria ri ngugucokeria atia endo we mukuo ngukwira atia ukaunjuria ni thina uriku ndiagerera thaici ndimwe oko wina kindu urahe he thaici niguo ngindeithie tigana kuu kungi Ngai ni agatha andu ni matige gukira tondu andu marakua ni gukira finally njitikiria nguri uguo riu we ni wikarite muture wa andu aria honoku na aria matari honoku wa compare icio riri ta ndire cia honoki na andu aya ngemerera guikaraga anoki itu mwathani arogocwo kende mwire endanai wendo wa motari uhinga ona Jesu endanaga wendo wa ma na inyu andu aya angi
nguthira kaundu ge kuhurithia muno na hatina thina mwahura ri mukihuri ho kahora mutiga kinine tondu ni ciana ciakwa ni irabatara ukoraga mundu kirabu aiga atiriri tanengera uria cuba igiri munengera cuba igiri magana maigana kana mau aheo magana mau matano ri muhonoki witu angigakurutia cingi magana matano akunengere ngugi na ndario mgundi mbere ya Ngai na andu ingi marerora kamera ino ni moi ni muko mutirithania na urio gukune kindu kingi arenda kuma kuri we ego thiko ici maiga thiko ici wendo wa thiko ici ni ndia ngurie no ndakurie ni ni undia mbeca nawe ni ngwanure nawe unyanure riu akoraga atiri kuria ni kuiracenjana muno guku kwa ndia ngurie si mwena uyu wa ukristiano no naguo mwena uyu ngiri ni akora ati andu cimena humanity ni akora mundu tondu ndari ndoyo ndu aramenya wa mandiko ona ndari undu ngireciria we areciria atiriri ati ni bai mwanamke pombe mbiri ni uguo no gakora muike anyuire mundu kirabu matigana na mundu ucio ayakwira ni ndainuka gwakwa na wainuka gona gutu nginya igongona kurutira no mwena uyu ngi mau matano makiuma ene wendaga ati andu ni mendane wendo wa ma na wamenya utare othe manyitiriire Ngai wa mwaro murathima to no yo ngihota kumarathima ni no njage cigo cia kumera andu ari othe makoretwo makinyitirira ona inyue andu Waislamu wote Mungu awabariki na andu ari othe yani mundu wothe uine anyitite itemi Ngai wa mwaro murathima no andu aya angi inyue murahura na gutinginya kindu uhete tafadhali amba uhe uhote kunyanura ambe akune acoke akurie ne wauga you know hena kiuria ndu mekwiyuria muno nike ndimoririe tondu ni njui ni marenda kuria ni unyuaga ni ndinyuaga njohi good let them know ni ndinyuaga njohi tondu gwaca gwi angi mariga ati aragi uguo anga nyuite njohi anga gaguci bangi ni ona bangi ndingikwa ni arangi uriku maundu manjaragi uguo ni njaragi uguo yani me myself ndu ndikio ingikinywa ingigika atia andu atuthia nao kuina ni moi tondu makirutire wira esi ni nyua Delmonte kana kajusi na ndikara thira ndionaga thina ni tugikarania nao makinyua as long as na ndiaga kunyua ati tondu ndi muhonoku ni ngore yakwa emenete njohi ni wanyitana mahota kuga ati ndia kunyua ati ni muhonoku ati agithia gwika ati akugo ndanyuaga ni ngore yakwa emenete na ndimethurite ati tondu he undu ndanyuire kinjika ni kugeria ndagethithie kumenyua ngigwa tari ni ajina no ti ni ajinite ni mumera ajinite ngimime yani ngikoro hakwa ndihuthagira njohi ndihuthagira bire ona bangio muranjira ati anga ndiraririe ngucetie ni ndire wa wanja koya ni ndi mundu uguo wa Ngai riu ri ni ukimaha ne ngwenda tukiari horo wigi mwana mwana waiga thina wake niki ni arabatara kurorwo hena ka medication ni arahuthiraga na medication ni arabatara kurorwo tuthia Kiambu na thina wake niki specific ni ka guikuruka asa ni ku breed athuguma yani thakame guthuguma koretwo gagithuguma thakame tugithi thibitari haha ruiru ni matutumire Kiambu ni akoretwo agithie medication tondu tweciragia ringi ni kindu ta higo no nikio kirea maundu ta gutukirwo ti higo ni injury nayo riu no twabatarite athie gacanjari endaga gwikwa negethe ki atia ahone athondekwo kaundu kau gathire haya undu ungi ngwenda kwaria ni mundu ucio uranumaga ni undu wa igego na igego riu aranjirire ati nyambe ngekire magego ni magego makwa mena thina kuma guka magego mama wothe mabati marutwo ku mundu aranuma ategwiciria andu angi na ndimenyaga kana ni kiki mathumburaga makoragwo na hena infection ndagire ya ndawa ingi ndahuthagira ngiro no marutwo to matingikwo nginya rutikana githingara kuguo riu na riu rietereirwo rihone ona hindu aranumaga ona itiani ni wiki ni rihone thinjikirwo igego rirutwo ringi na rio rihone uguo mathimekete atia kuguo andu matie kuingagira mundu tambite kumuria kana wona mundu ta hau kanja gikuga riu kireka ate na magego mau make tiga kugitheka mundu ni ndu wa weakness ambe utwiri ni kieki nikiekite angi makanja anga nirenda gwikira magego maria maraya mekagirwo maguru nditige koria nguru ndiekira ni magego makwa kuma ha mena infection nginya hau andu magwita maraya mauga ati kigo kiu wika ona mundu anjuria anga ni waruti igego nigetha wikire igego ria maraya riu ngarigwa atiriri ndwambite kunjuria ni thina uriku uratuma tondu kwaria magoi no urute igego ria mbere wina kiria kiega no urute ati nigetha wikire igego ria ibati gutikiri ndagitari ona ndaga gusave muno ta igego ria mundu tondu igego ndukahota kuririkava no mangirehe thina ako advice urute wikirwo magego nigetha matirwo mothe macoke wega nikini giakwa kina infection ukoraga andu maragia maundu mataramenya ni maundu na andu acio nginya marakuingiria gutiri nginya undu magwikire
in fact na makuona muthenya ucio tu toni ndingi maramenyire ngui cia irio tongoragwo baitho na ndingi na matirete kikani tondu mundu anjira woko mundu polite in fact unanga ubana mtu riu ni maundu mariku mauraria ngakimera ati nuko ni kunoga gutuika mwe ndwikite mweka kwa ihinda riu ngagikorwo riu mundu ngenda gu support ni njo ni kuri andu a wendi mwega matwirораgira na ti andu othe megukwenda but kwina andu aria Ngai angikuigira agent mangenda guguteithiriria nigetha urore mwana ucio no hote na kwenji boost nigetha utoro waku tuke guthi na mbere no maidi kuheana namba yaku mundu kwenda gukinya na mundu ungikorwo ena kiuria renda gukuria kigie maundu mau waria ndingi maidi kuheana namba yakwa ya thimu namba yakwa ni 0725 839 200 0725 839 200 iyo niyo namba yakwa ya thimu ngihuria namba ini iyo ni ukunyita ungikona kiuria giothe ndugoke hakwa nurithia ngugi wa Karanja ukiwa ni acambi githomo ukaunjuriria inbox iyo tondu iyo niyo namba yakwa. Finally the last question ni urenda mundu miakera ndinayo ri ni ranjitikiri gukona mundu ni ndaigire ngatiga kuhika twagayanio na rui na inyue muko mwe muri moria arume eni no ndirenda mundu ati guka riu ningi twambia anjira ngatwambia guciara ngaki riu ningi hau no turemanirwo ndenda mundu guka tukene tuthina guku mbere turi akenu Riu from next time to nijuno to gwika show ingiri tukambiriria hau we are going to start from there utohora relationship yaku ciothe uria ukite inya hau gukinyite bia so habo na ithui undu mutukwenda kurania atiriri ithui guku channel eno ndutitiga mundu tutwanaga nake nginya ngore yake kahiru na ngore yake ikagia na kirigiriro no horo cio gakinya no wenda kuhingura YouTube channel haye ndina YouTube channel hingurite na andu mangia subscribers ri ndito wega data Essy wa Willy YouTube njikirite nyimbo ciakwa ndi muini ndikanigia hutere boda inite tondu na matiwe kanini ndainite rwimbo ruragwo ni kwenda kwaria uhoro wa mwihoko wa mundu wa thi riria ukinyite muico hindi rionaga tari gwatiganirio hindi onoguo Ngai akoragwo akuhi mwihoko waku riria wakinya muico arata na ndwa nyothe magutiganiria hindi onoguo Ngai akoragwo akuhi umukaire akuonie maundu manene ndogethia huwa ucio na mururi ala ungi ona riu ungi na kirabu andu othe akirio gukira haleluya thank you muno ni mururi wakwa na soon ndahota kurekereria rwimbo volume 2 Ngai angindeithia uria ndenda gwika ri hote kuona undu wangu record rwimbo ruu ri nguthi ndirihure na ndirurekereri koguo mwiroreri wa Ngugi wa Karanja thi haria YouTube yakwa Essy wa Willy uruhe subscribers na ningukena muno na Ngai wa mune gukurathima ithu mundu tukwenda kurania atiriri uthi na mbe na kuruta mawira maria mothe uraruta niguo na Ngai ni gugutua kira giothe agubangire niguo rimwe Ngai nageragiria mundu ruo-ini nigetha akuhariria gatuika kindu so uthi na mbe na kwiyumiri utekumaidi andu mekuga ni tondu riri hindi mundu atareka undu niguo andu mamwaragiriria niguo no hindi urariagwo ni thina guti mundu rakwaragiriria so uguo ngoro yaku itwite uthi na mbe na kuruta wira ucio Ngai akurathime maira maku no ndumwe tu wigie uyu ithe wa na iguru uyu ni wi baba witu na guti mundu mwitaga anko niguo kana ukamwita brother yakwa tumwita baba ucio ni njoi no gwika maundu mamagegania amen thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa Essy tanambia gucaika nike turikiririe hau tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu uria ukoragwo ugitutwara no ukirugama hamwe na ithuĩ na mbeo Essy arumirira we uhutagio ni Ngai tumihuthe nigetha tuko tukimusupport nigetha hote gwika maundu mau arenda mwana atiritwo na atuike wa guthi thini wa gikiro kingi na wandu aria moigite ati mwetire Essy agakua nigetha mumwikire kai uyu ne gwikaikara Ngai eyonere wega wa Ngai bururi wa andu aria mari muoyo tugagucokeria ngatho cia mwanya muno Essy hawe na option twina muthuri ni muthuri no wone ucio ona mwanake wi kamera nake ni single riwe no gwithurira utige kuhoya hindi ingi tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ Nijeta Ngugi wa Karanja MC mubu wa Mbere Marigo thina be na gu subscribe go share na gu comment tugagucokeria ngatho thank you so much God bless you amen thank you